Kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, igunyu cia ngunga ikoretwo igũmĩire arimi na njĩra nene, makiuga ona nĩ iremete ndawa cia ũrĩmi. Mageria-ini ma kuhurana na igunyu ici, ministry ya ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩ iruguritie njĩra njerũ na nĩguo kũgeria kũhukia igunyu ici. Na nĩ njĩra ya kũhũthĩra mũkebe ũyũ ũrĩa ũrĩgucagĩrĩria igunyu. 50 million Kenyan shillings. And part of this money we have procured what we call fall armyworm surveillance kit. The females are the ones which are being attracted, and if you trap most of them, then we are reducing the potential to multiply. Nĩ moigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ weharĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ igunyu ici, noguo mĩhang'o ya gwethana na ndawa ya kũhuhĩra mĩmera ĩrĩa ĩtharĩkĩirwo ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. Each chemical manufacturer was presenting their type of chemical and saying it works for the fight of fall armyworm, which now became a commercial venture. We also know that farmers on the other side were also applying all techniques up to and including traditional medicine to fight the fall armyworm. Mũtaratara ũyũ ũgũkuruhania icagi 80 kũrĩa magũkorwo magĩthomithia arĩmi ĩrĩa gĩcagi na nĩguo mathomithia arĩmi angĩ ũrĩa marĩhũthĩraga mũtego ũyũ. So we are creating village fall armyworm control system, where now villagers become responsive in identifying whether this deadly worm is available in their area. And the only way to do it is by using the traps. So these traps will also disrupt the multiplication of this fall armyworm. And then we'll come and just look at it, and we'll know that within that zone there is a presence of the fall armyworm. Kĩmera kĩhĩtũku ũrĩmi wa mbembe nĩ wathiire thĩ na makiria ma ngunia itanyihĩire milioni 7. No na rĩu arĩmi marĩ na guoya atĩ igunyu ici nĩ igũthũkia magetha mao ona makiria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.